Hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũrokire gũkĩra wega nĩ ũrĩkĩtie gũkĩra na nĩ wambĩrĩirie mĩhang'o yaku o gatene na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra na ithuĩ eh, nĩgetha Moses Kanyira TV eh, tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Ngai nĩ mwega na tũmũcokerie ngatho gũtũkĩria wega na gũtũkinyanĩria na ningĩ tũthiĩ na mbere na kũmũhoya nĩgetha arehe ndawa na anine kĩng'ũki gĩa kĩrĩa gĩcũngĩrĩria andũ aingĩ makorwo makuĩte, andũ magakua, angĩ aingĩ magakorwo manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ na angĩ magathiĩ na mbere kũnyarirĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ mathĩna marĩa maumanĩte na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Niĩ ndikĩrĩ na ũndũ tiga ũngĩ tiga gũkũnyita ũgeni na ngũmenyithie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ rwega. Ngĩhoka harĩa ũrĩ ũrĩ o thayũ na Ngai no athiĩte na mbere na gũkũmenyerera na hatirĩ ũndũ ta nganja. Mũgĩkũyũ ambaga kwara kĩandarũa gĩake akamwera na mbia akawanĩka akaũhũthĩra ũrĩa warĩkia kũma wega ũcio ũngĩ akaiga ikũmbĩ na ũcio ũngĩ agacoka agagĩkĩwendia. Na ithuĩ ũrĩa twĩkaga nĩ kũharĩria kĩandarũa gitũ kĩa mohoro nĩkĩo gĩkĩ. Twarĩkia kwara kĩandarũa gĩkĩ kĩa mohoro tũgacoka tũkanĩka marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Ũguo na ngathĩti ya Daily Nation tũrambĩrĩria kũmĩng'etia. Ngathĩti ya Daily Nation yoete kĩramu kĩa rangi mũtungu ĩkandĩka na rangi mũirũ ĩgacoka ĩkamotereria headline karatathi-inĩ ka white ĩkandĩka Graft family loses looted NYS riches. Ĩragĩkiuga bamĩrĩ ĩmwe nĩ ĩtete kana nĩ yũrĩtwo nĩ kĩmanjĩka kana nĩ indo iria yegwatĩire kumana na mbeca cia ngukumio. Ngathĩti ĩno ĩkarehe mbica ya bamĩrĩ ya Ngirita. Thĩinĩ wa mbica ĩno mararehe mbica mahũrĩtwo rĩrĩa makinyĩtio igoti-inĩ mwaka ũcio ũrathirire na kũroneka kuma mwena wa ũrĩo nĩ Lucy Ngirita Lucy Ngirita, Ann Ngirita, ũndũ ũmwe na Phyllis Ngirita marĩ igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi rĩrĩa makinyĩtio igoti-inĩ mwaka ũcio ũrathirire wa 2019. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere kuga atĩ mũthenya wa ira President Uhuru Kenyatta nĩ aroire gĩcamio kĩnene mũno rĩrĩa araugire arĩa othe makuruhanĩte na ũici wa mbeca cia COVID-19 kana kĩng'ũki gĩa 19 makorwo magĩtuĩrio na matacũkĩrio matacũkie macacu kĩwatho o mũthenya ũrĩa nayo bamĩrĩ ya Ngirita ĩrathirwo kana indo ciao ciothe indo ciao iria magũrire na mbeca iria kũratuĩka nĩ cia ũici na ciumanire na ngukumio ikorwo igĩcokio mĩtũkĩ. Maũndũ macio kana ndeto ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrora wega bĩnji ya kana. Tũrĩ o bĩnji ya mbere mũndũ ũgwĩtwo Obado na mwana wake kana Obado na ciana ciake rĩu maraire mahingĩrĩtwo nĩ maabitha a borithi. Ngavana wa Migori Okoth Obado na ciana ciake inya iria ikoretwo igĩkuruhanio na ũici mũnene thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kaũntĩ-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Migori rĩu maraire thero cia borithi. Ngathĩti ĩkauga atĩ Obado marana araire basement kana thero cia borithi rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa ciĩgiĩ ngukumio nĩcio basement cell of integrated center gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi. Kũragĩtuĩka maraturio na ngukumio ĩyo mararehirwo ta nyagahĩre ĩmwe kwa ĩmwe kilomita 300 kuma mwena wa Kisii kinya gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrakĩonania ma ũthiũ mao, ĩronania ũthiũ wa Gavana Okoth Obado, mwarĩ nĩwe Everett Athiambo Okoth na mũndũ ũgwĩtwo ũngĩ wake ũretwo Susan Scarlett nĩ arĩ nĩ Obado na arĩ ake nĩ maronanio ngathĩti-inĩ ĩyo bĩnji ya mbere. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuga President Uhuru Kenyatta mwena ũyũ wa ũrĩo nĩ araregeregerũririe mawatho mamwe megiĩ kũhũrana kĩng'ũki gĩa COVID-19. Rĩu kũrĩa bũrũri ũronekana ta ũthiĩte na mbere ũthiĩte na mbere gũtoria kĩng'ũki gĩkĩ kana maũndũ mathiĩte ma mbere kwagagĩra kũringana na ũrĩa kũrarĩ no na kũrĩ oro ũguo mawatho ma mbaa kũhingũrwo nĩ mararũgamirio kana kũhingũrwo mbaa kũrĩa kwarũgamĩtio gũtatinamba gũthengio na kũrongereirwo thikũ ingĩ 30 no mĩkawa ĩrĩa ĩrĩ na license ĩyo nĩ ĩretĩkĩririo ĩkorwo ĩgĩkĩendia njohi. Mathaa ma mĩkawa kana ma Mĩkawa ĩyo ningĩ marathongathongithio na ithaa rĩmwe kinya thaa 2 cia ũtukũ. Rĩu tũkĩingĩra benji cia thĩinĩ kana tũtanaingĩra benji cia thĩinĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka harĩa igũrũ ngathĩti mwena wa ũrĩo kũroneka Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ko yandĩkĩtwo na Gĩkũyũ, ĩngĩandĩkĩte Kalonzo Musyoka rĩu nĩ mbogo mwĩrĩithia. Kalonzo Musyoka kũragĩtuĩka rĩu arathiĩ na mbere atuĩkĩte general kana mũtongoria ũtarĩ na andũ maramuma thutha kana ũtarĩ na jeshi yake ĩramuma thutha, kana mbũtũ yake ya ita ya gĩũteti ĩrakĩmuma thutha, nĩ arathiĩ na mbere gũkorwo atigĩtwo arĩ wiki. Ngathĩti ĩno ya mbere ningĩ nĩ ĩratũmenyithia atĩ nĩ gĩthagathago thutha wa bũrũri wa Tanzania ningĩ kũgirĩrĩria ndege ingĩ kana kambuni 3 cia ndege cia ũkuui gũkũ bũrũri-inĩ kũingĩra rĩera rĩa bũrũri ũcio wa TZ kana Tanzania. Rĩu tũtige kũingĩra benji cia thĩinĩ, na twaingĩra benji cia thĩinĩ tũrakora ambunge rĩu nĩ mareganĩte, nĩ marenda mũbango wa thirikari ũrĩa oimwo andũ othe maraheo mbeca wa kazi mtaani wambe ũthengio o rĩo. Kũringana na ngathĩti ĩno, ambunge rĩu marenda wĩra mũtaratara ũcio wa kazi mtaani ũrĩa wambirie nĩ President Uhuru Kenyatta rĩu wambe ũrũgamie, kiuga ndũbangĩtwo na njĩra ĩrĩa wega njega, na mũbango ũcio ũrĩa ũbangĩtwo nĩ ũgũcũngĩrĩria mbeca cia mũingĩ ikorwo ikĩũra. Ambunge aya merĩte kĩgoma merĩte Treasury kana ministry ya kĩgĩna kũgerera Minister Ukur Yatani atĩ mũbango ũcio ũrĩa wabangĩtwo nĩ thirikari ndũbangĩtwo wega, na ũguo thirikari ĩbange yarĩre kandi ciayo rĩngĩ ũrĩa ĩgũthondeka mũbango ũcio nĩgetha ũhote gũkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maragia mũthenya wa ira thikũ ya kerĩ rĩrĩa mara ambunge kana ambunge maragia mũthenya wa kerĩ rĩrĩa marakorirwo makĩhutia ndeto ĩyo, na marauga mararorie maũndũ mwanya mwanya, mona mũbango ũyũ ũngĩaga kũrorwo wega ũgĩcũngĩrĩrie na ũrehe ngucanio gatagatĩ ka andũ ethĩ. Mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi nĩ augĩte mũbango ũcio nĩ ũrarehe ngayũkano gatagatĩ ka yuthi nĩ ũrĩa andũ marathiĩ kana mũbango ũrĩa ũrahũthĩka kũhe andũ aya. Mwaria wa mũrini wa speaker nĩwe Moses Cheboi aragĩkiugĩra thirikari nĩ kwenda ĩkorwo ĩkĩrora mbeca kana value ya mbeca iria marahe yuthi harĩ wĩra ũrĩa mararuta. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kuga atĩ kana Cheboi nĩ athiĩte na mbere kuga atĩ ona wĩra ũrĩa ũrabangwo nĩ yuthi ũrutwo kana ũbangĩrwo yuthi kũrutwo nĩ wĩra ũtarĩ na ũrũmu ona ũrĩkũ, tondũ ũrona mũthenya wa ũmũthĩ rĩu marabangĩrwo makorwo magĩthingũrania mĩtaro na rũciũ kana makorwo makĩruta wĩra ũcio, na ũguo nĩ kuga hatirĩ na ũndũ mũbango wa ihinda iraya ũngĩteithia njamba njĩthĩ. Rĩu thirikari ĩkerwo ĩcenjie mũbango wayo. Ona kũrĩ oro ũguo, minista wa kĩgĩna Ukur Yatani nĩ areganĩte na mĩbango ya gũcenjia ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra kana mũbango ũcio ũgĩthiĩ na mbere, akiuga mũbango ũyũ ũgũthiĩ ũrĩa wabangĩtwo kinya mũico wa mwaka ũyũ, na ũbangĩtwo nĩ ũndũ wa gũtũma kana gũcũngĩrĩria yuthi rĩraikara o ũguo hũyayũ ihinda rĩrĩ kwĩna kĩng'ũki gĩa COVID-19. Rĩu tũkĩingĩra benji ya gatatũ tũrakora rĩu mũndũ ũgũgĩtwo tũrakora mũndũ ũgwĩtwo Peter Ouko. Rĩu Peter Ouko nĩ ũmwe wa arĩa matũrĩte njera ya kũrĩa Kamĩtĩ, na kũragĩtuĩka ngathĩti-inĩ kandĩka longly jailed for years he keeps youth off crime. Mũndũ ũgwĩtwo ngathĩti ĩno mũndũ ũgwĩtwo Peter Ouko rĩu atĩ ohetwo atarĩ na mahĩtia ekĩte, ohetwo kĩ mahĩtia, no gwagĩtuĩka ona kũrĩ oro ũguo rĩu thutha wa kuma njera rĩu nĩ akoretwo akĩaria na imwana kũgerera mũbango ambĩrĩirie kana gĩkundi ambĩrĩirie gĩa Crime Si Poa gĩa kuonia njamba njĩthĩ itige kwĩingĩrania na maũndũ megiĩ maramari, tondũ maramari nĩ ũrĩ hathara nyingĩ mũno na nĩ ũgũcũngĩrĩria njamba njĩthĩ nyingĩ ithiĩ na mbere na kũnyarirĩka mĩtũrĩre-inĩ. Haha arakĩoneka former Kamiti prison inmate ohetwo kũrĩa Kamiti, mũndũ ũgwĩtwo Peter Ouko rĩu ũrĩa na nĩ acokire akĩohorwo thutha wa tha cia president cio presidential pardon hĩndĩ ya Mashujaa Day. Arĩ aroria andũ ethĩ makorwo makĩhũthĩra kamwe karĩa marĩ nako mũtũrĩre-inĩ gwĩka maũndũ mangĩmateithia na mathenge gũkorwo magĩka ũmaramari, na nĩ kĩambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ gĩa Crime Si Poa. Tũkĩhera ngathĩti-inĩ ĩyo Tũkiuma ngathĩti-inĩ ya rĩu tũkaingĩra bĩnji-inĩ ya kana. Rĩu bĩnji ya kana nĩyo ĩragĩtwĩra atĩ rĩu president nĩ araugire gwĩkwo ũthuthuria mbaranginyo wĩgiĩ kĩrĩa kũragĩtuĩka nĩ ũici mũnene mũno thĩinĩ wa rũhonge rwa ũtheramia wa indo cia ũgima wa mwĩrĩ rwa KEMSA. President kũragĩtuĩka augĩte ũthuthuria ũcio ũkorwo ũgĩkwo mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Kũragĩtuĩka arakiugire ũguo ihinda inini thutha wa bamĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo ya Ngirita gũte mburoti ciao ũndũ ũmwe na ngari ciao marirũ marirũ, na kũragĩtuĩka igoti nĩrĩo rĩratuire makorwo magĩtio kana magĩtunywo indo icio mĩtũkĩ mĩtũkĩ iria nĩ cia value ya ciringi birioni 400, na ici ũratuĩka ciagũrirwo kumana na gĩthagathago kĩa ũici wa NYS. Araheanire, president araheanire thikũ 21 gũkorwo marĩkĩtie ũthuthuria wa ũici wa rũhonge kana indo cia kũhũrana kana kĩgĩna gĩa kũhũrana na COVID-19. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere tũgathikinya benji ya gatano. Rĩu igoti nĩ rĩtuĩte atĩ iria ciarĩhirwo hĩndĩ ya Olympic rĩu mwaka wa 2016 itiarĩhirwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Rio pay was legal, court is told. Kana igoti nĩ rĩrerirwo atĩ mbeca iria ciahũthĩrĩte kũrĩa Rio rĩu ciahũthĩrirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mbeca icio kũringana na kamĩtĩ ya mathako ma Olympic gũkũ bũrũri-inĩ ĩrauga ateng'eri anana arĩa matakorirwo magĩthaka kana matarĩ mateng'ere mwaka wa 2016 kũrĩa Rio de Janeiro, Brazil, andũ acio mathiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ andũ acio nĩ mahĩtũkĩtie na njĩra njega. Igoti rĩrerirwo atĩ NOC kana kamĩtĩ ĩyo yahũthĩrire ciringi mirioni 4.7 bajeti ya gũkorwo ĩgĩteithĩria harĩ gũthiĩ gwa tigiti cia ndege thutha na ningĩ gũkorwo ĩkĩrĩhĩra journalist kana andĩki a mohoro. Mahũthĩrire ciringi mirioni 4.7 kũrĩ journalist kũmateithĩria gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Rio thutha wa kĩrĩa kĩratuĩka nĩ kambuni ya thirikari ya gũtangatha KBC gũkorwo ndĩahotire gũkorwo ĩkĩheana coverage ya mahenya macio ma Rio, na ũguo imwe cia mbeca icio mahũthĩrire ciahũthĩrire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ mathiĩte na mbere gũtarĩria kinya ũrĩa mbeca ciahũthĩkire kũrĩ kũrĩhĩra athaki arĩa marĩ ũjumbe wa Kenya thĩinĩ wa mathako macio ma Rio ma 2016, makĩregana na ũhoro atĩ mbeca icio ciahũthĩkire na njĩra ya ungumania. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu, mũndũ ũgwĩtwo Obado na ciana ciake, Okoth Obado, gavana wa kũrĩa Migori, rĩu maraire heho-inĩ marĩ na ciana ciake thutha wa gũkorwo nĩ maranyitirwo na mararutwo ĩmwe kwa ĩmwe ta nyagahĩre kuma kũrĩa kwao kilomita 315 kuma kũrĩa mwena wa Kisii. Mararehwo ta nyagahĩre gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi kũrĩa maraire thero-inĩ cia maabitha a na kũragĩtuĩka Obando araire thero cia borithi cia rũhonge rwa ũtuĩria kũrĩa basement kana thero cia iria irĩ thĩ cia Integrity Center gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi. Okoth Obando maratuĩria ũndũ ũmwe na ciana ciake thutha wa gũtuĩka nĩ maungumirie kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca harĩ tenda iria cihingũrĩtwo na rĩtwa rĩa bamĩrĩ yao na andũ arĩa makuruhanĩte nao. Rĩu kũragĩtuĩka nĩ magũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Mũthenya wa ira ũrambĩrĩirie rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Obado na mwana wake Susan Scatel ũndũ ũmwe na Jerry Zachary, Evan Adhiambo na Dan Achola Okoth maretwarire kũrĩ maabitha a borithi kũrĩa mwena wa Kisii thutha wa kuonekana nĩ marendekana, na nĩkĩo rĩu maratwarirwo marahihuririo o rĩo na kũratuĩka nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ. Kũragĩtuĩka nao andĩki a mohoro nĩ makoretwo makĩrwo nĩ mawĩra penji ya gatano kumana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Kũragĩtuĩka makĩria ma andĩki mohoro 141 nĩ matete mohoro, nĩ matete mawĩra mao thutha wa kũrũgamio wĩra kana wĩra gũthira kana kũbutwo wĩra kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kana rũhonge kana ndundu ya ciĩgiĩ andĩki atongoria a wandĩki wa mohoro Kenya Editors Guild Association kũgerera president wao Churchill Otieno. Kũragĩtuĩka atumia 64 nĩo matigĩte wĩra, arũme 77 rĩu nĩ meheretio mawĩra-inĩ mao nĩ ũndũ wa mawĩra kana kambuni ciao gũkorwo itarahota gwĩtiria kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 na igathiĩ na mbere na kwaga mbeca. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩrĩa ĩmotetwo rangi benji ya mũgwanja. President Uhuru Kenyatta mũthenya wa ira akĩarĩria bũrũri ũrĩa aragia thutha wa thikũ 30 cia kũng'etia harĩa mũrimũ wa COVID-19 ũkinyĩte. Rĩu nĩ araregaregerũririe oro hanini mawatho megiĩ mũrimũ ũyũ kana maũndũ marĩa andũ makoretwo magĩka, na makĩria araugire rĩu mĩkawa ĩrĩa ĩrĩ na marũa ma gũkorwo ĩgĩtungata, ĩgĩkorwo na marũa ma gũtungata, rĩu nĩ ĩraheirwo kamweke ga gũkorwo ĩkĩendia njohi, njohi ĩrĩa thirikari yarũgamĩtie kaimana kwendia. No ningĩ irabu iria ikoragwo ikĩendia njohi kana wendia wa njohi irabu-inĩ na kũrĩa kũngĩ, rĩu tiga mĩkawa-inĩ ĩyo, nĩ kũrũgamĩtie kwa ihinda rĩngĩ rĩa nyongera kana kuongerera thikũ ingĩ 30. President augĩte nĩ marathiĩ makĩroraga bũrũri ũrĩa maũndũ marathiĩ, na nĩ magũthiĩ makĩroraga maũndũ na arĩkoragwo agĩka kana maũndũ magĩcenjia kumana na ũrĩa hihi mũrimũ ũyũ ũrathiĩ na ũrĩa hihi marona marĩ ta thirikari. Igũrũ rĩa ũguo, president nĩ arongereire ihinda rĩa andũ arĩa magĩrĩire gũthiĩ ũhiki-inĩ na mathiko-inĩ, kũrĩa rĩu kũratuĩkaga matiagĩrĩire gũkorwo magĩkĩra 15, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu andũ acio nĩ magũkorwo makĩongerereka makinye hakuhĩ 100 kana 100, kuma ũrĩa kũratuĩkaga kũrarĩ andũ 15. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũkiuga ningĩ nĩ gĩkeno kũrĩ endia a thoko cia mĩtumba kana nguo cia mĩtumba iria wendia wacio na ũingĩri wacio ũrambĩte kũhũrwo mburĩki, no rĩu gũgatuĩka atĩ nĩ yahingũrire wendia wa mĩtumba, na ũndũ ũcio ũgakorwo hihi nĩ wamũkĩrĩtwo na ngoga na ndũhiũ nene nĩ arĩa monjoragia thĩinĩ wa thoko ya kwendia nguo. Na Kenya rĩu tũthiĩte na mbere kũrora maũndũ mahana gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kenya ĩrũgamĩire namba 8 harĩ mabũrũri marĩa matandiũrũrĩtwo nĩ ndwari ĩno ya mũrimũ wa COVID-19, na ngathĩti ĩno ĩkandĩka rĩu South Africa ĩthiĩte na mbere gũtongoria, kũrĩa rĩu andũ 613 na ikũmi na 613 na andũ 17 nĩo mathiĩte na mbere rĩu kana gũkinyĩria rĩu nĩo mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ. Andũ arĩa makuĩte South Africa nĩ 13,308. Egypt arĩa nĩ namba 2 arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ 97,619. Arĩa makuĩte bũrũri-inĩ ũyũ wa Misiri kana Egypt nĩ 5298. Morocco namba 3, arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ 54,528, na arĩa makuĩte nĩ 955. Nigeria arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ 52,800, arĩa makuĩte nĩ 1,007. Ghana mahutĩtio 33,177, na ũrĩa makuĩte Ghana nĩ 270. Ethiopia marĩ namba 6, arĩa mahutĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ nĩ 33,888, arĩa makuĩte Ethiopia nĩ 709. Algeria arĩa 42,228, na arĩa makuĩte bũrũri-inĩ wa Algeria nĩ 1466. Nayo Kenya ĩkarũgamĩrĩra namba ya 8, kũrĩa gũkinyanagia na rĩu andũ 33,016 rĩu nĩo makuĩte kuma na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 kana homa ĩno ya gĩthambara ya COVID-19. Arĩa makuire nĩ 534. Kenya ĩgakĩrũgamĩra namba 8. Kĩu nĩ gĩtarũ kĩa Afrika. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kũingĩra rĩu benji, tũrekora benji ya 7. Twekora benji ya 7, tũrakora mũndũ wĩtwo Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka rĩu nĩ mũteti mbogo mwĩrĩithia. Kalonzo Musyoka kũragĩtuĩka na thengia ya gũkorwo akĩingĩra ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa ya kĩama kĩa Jubilee, kũrĩa ciama mwanya mwanya iria ingĩrire kũrutithania wĩra na President Uhuru Kenyatta. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ aronekana athiĩte na mbere gũtuĩka mbogo mwĩrĩithia. Kũragĩtuĩka Kalonzo nĩ athiĩte na mbere amũkĩtwo na makĩria nĩ atongoria mwanya mwanya. Nĩ amũkĩtwo nĩ atongoria kuma kũrĩa gwake mwena wa Ikamba-inĩ, na makĩria mũteti wa hakuhĩ wake ũrĩa makoretwo makĩnyitana nake, ũrĩa wĩrĩga gũkorwo kana arĩ senator wa kũrĩa mwena wa Machakos, Johnson Muthama, ũrĩa rĩu ũikĩirie Kalonzo moko na makahĩtania, kũrĩa Muthama augĩte we aranyita mbaru president kana mũnini wa president ndagĩtarĩ William Ruto nyota-inĩ wake wa gũgatongoria bũrũri ũyũ gĩthurano gĩa 2022. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere, rĩu tũkaingĩra benji ĩngĩ ĩragĩkiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ mũngiki nĩ gũcoka matũũra-inĩ. Ngengi ya Imwana ndũrũ kana ngengi ya imwana cia njakara cia maitho matune gũkũ bũrũri-inĩ iria ciũĩkaine ta Mũngiki rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria gũcoka. Ngathĩti ĩno ĩrakĩheana na ĩkonania mbica ya kĩeha. Ĩno mbica nĩ mbica ĩrĩa ĩronania ũrĩa kwagĩire na hathara nene kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mwaka wa 2009 na kwarĩ mweri 20 mweri wa April rĩrĩa gĩcagi gĩa Gathaithi kĩrĩa kĩrĩ kũrĩa Mathĩra kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ andũ moragirwo na njĩra ya ũnyamũ. Kũragĩtuĩka ngengi ĩno ĩrĩa yokanagĩrĩra yacũngĩrĩirie yatharĩkĩra ngengi ĩno yacũngĩrĩirie yatharĩkĩra andũ 29 arĩa makorirwo makuĩte kĩroko kĩu rũcinĩ rwa April mweri 20 mwaka wa 2019 209 rĩrĩa gwakorirwo kwĩna gĩthĩna kĩnene mũno kana kĩeha na kĩrĩro kĩnene mũno. Ngengi ĩno ya Mũngiki yũragĩte andũ 29. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na kuga ona thengia wa gũkorwo rĩu thirikari nĩ yarutire marigũ maciriko kana magũrũ ngũnia, nĩ yahotire kũnyang'ania na ĩkĩnina gĩkundi gĩkĩ kĩa njakara ici, na njakara nyingĩ nĩ ciakuire. Kũrĩ kĩrĩa gĩatuĩkire thutha ũcio nĩ arĩa matetagĩra ihoto cia ũmũndũ makiuga nĩ gwekirwo nĩ thirikari kĩndũ gĩtagwo extrajudicial killing. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere kuga ona kũrĩ oro ũguo thutha wa kwĩrĩkana Mũngiki nĩ ũthirĩte, rĩu Mũngiki nĩ ũrambĩrĩria kuonekana ta ũracokacoka kũndũ mwanya mwanya. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa yerekereirio nĩ komanda wa borithi gĩtaro-inĩ gĩa Central Patrick Lumumba, arauga o taũni o taũni ĩrĩ na maũndũ mwamũ megiĩ kana ĩrĩ na ũhoro mwamũ wĩgiĩ gĩkundi gĩkĩ gũcoka. Kũragĩtuĩka gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩgeria gũcoka mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa kĩrathiĩ na mbere ona kwĩgwatĩra kinya thitĩnji na gĩkambĩrĩria kũrĩhia. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie gũcoka kũrĩa mwena wa Murang'a, no ũrĩa kũragĩtuĩka thirikari nĩ ĩrauga ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũrana na gĩkundi gĩkĩ na ĩkauga no kinya mathiĩ na mbere mahũranĩte na gĩkundi gĩkĩ kaimana gũtigĩrĩra gĩtigũcoka thĩinĩ wa andũ. Kũragĩtuĩka kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ mathiĩte na mbere marendia marendia mũgũnda kana gĩkundi gĩkĩ ngengi ĩno ĩrendia mũgũnda wa thirikari kũrĩa mwena wa Wĩtemere kũrĩa andũ mataramenya marahinga barabara barabara iria ithiĩte na mbere gwakwo nĩ thirikari kana tabarĩra cia thirikari. Na mũndũ ũrĩa ugĩte ũguo kauga ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũtagĩrĩire nĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ Ngũnjiri wa Mbũgũ. Aragĩkiuga ngengi imwe ikoretwo igĩkĩra igĩkĩra nguo cia gũcikũrithania, na kũragĩtuĩka atĩ amwe marekĩra tũnjini tũmanyitĩte tũkinyĩte maru kana tũnjini tũmanyitĩte tũng'uro, na magekĩra maratũ manene, maratũ marĩa maretwo ridiculous, na tũkũbia twa na tũkũbia twa ũrambu. Kũndũ kũmwe ta Kiambu, yuthi ĩrĩa kana njamba njĩthĩ iria ĩronekana ĩcokereirie ngengi ĩno ya gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kana gĩkĩrĩra mũkana kĩa Mũngiki, kũragĩtuĩka onao nĩ marĩ mĩhumbĩre ĩrĩa kũronekana atĩ nĩ marekĩra nguo irĩ na rendi wa rangi wa red kũmakũrĩkithania na rangi ũrĩa wahũthagĩrwo nĩ gĩkundi kĩa Mũngiki rĩu kĩrĩa kĩarĩ kuo mĩaka ya 1990 kana 90s. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga nĩ mambĩrĩirie ndeto kana nĩ mambĩrĩirie njĩra cia njũru mũno kana njĩra ruthless kana njĩra cia ũnyamaria, na thengia ya gwĩkĩra nguo icio nĩ maraĩta na marĩtwa maronekana nĩ marĩtwa ma kwĩhithania kana marĩtwa marekĩra marĩtwa marĩa ma anonymous kana ma kũmahithania nĩo maramenya gatagatĩ kao. Kũragĩtuĩka nĩo mathekia tondũ moire rĩtwa hihi. Haya, kũragĩtuĩka gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩreĩta gĩkundi kĩrahũthĩra marĩtwa ta nja nene, magacoka kũrĩ gĩkundi ningĩ kĩrahũthĩra rĩtwa rĩa jeshi na gwata ndaĩ. Icio nĩ njĩra iria ciũkĩte na ikundi iria irenda gũcoka cia Mũngiki kana icokete na njĩra cia Mũngiki gũcokia gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie nĩ thirikari kĩhũre marubuku kĩa Mũngiki kĩrĩa kĩarĩ kuo mĩaka ya 1990s na thirikari ĩkĩhũrana nakĩo, na wakĩigua kũndũ na kũndũ ta Nyĩrĩ na Murang'a nĩ kĩambĩrĩirie gũcoka. Na ũraigua nĩ marekĩra nguo irĩ na marori matune, arĩa angĩ magekĩra tũnjini tũceke twa ũrambu na maratũ manene. Amwe makeĩta mareĩta atĩ nĩ marĩtwa ma kwĩhithania, o ene nĩo maramenya atĩ gĩkundi kĩa njanene na gĩkundi kĩa jeshi na gwata ndai. Haya, tũkiumana na icio rĩu nĩ tũingĩrĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Rĩu tũthiĩte gũthiĩ tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe kinya benji benji ya benji ya gata benji ya 14. Kũragĩtuĩka aciari marĩ na kĩrĩro kĩnene mũno na nĩ marenda rĩu kambuni ya gũthondeka thigara ya BAT ĩkorwo ĩgĩkĩra mũkana kana ĩkorwo ĩkĩmenyerera products kana thigara iria mathondekete ica ikuhĩ, kũrĩa kũragĩtuĩka ici iranyuo nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ addicted kana arĩa atorie na makaigĩra ũnyui wa thigara magatuĩka anyui a thigara kabuca. Kũragĩtuĩka ndawa ĩyo kana thigara ĩretwo Lift rĩu kũragĩtuĩka nĩ ĩrahota kũgũrwo kinya nĩ andũ anini arĩa kwa ihinda rĩrĩ matarĩ mathukuru-inĩ nĩ andũ a cukuru, na ĩrendio ciringi 20 na ndĩrĩ na mĩkana na ĩrendio rĩo mũndũ wothe kaunta-inĩ gũtarĩ kũũrio korwo nĩ wa mĩaka igana kana atĩa. Na rĩu rĩu aciari magakorwo makĩrere magĩkaya mũno makiuga thirikari ĩingĩrĩre kwendio kwa mũtong'itongi ũyũ ũretwo Lift wa arĩa matoretio kana arĩa addicted nĩ ũhũthĩri wa kĩndũ gĩtagwo ndawa kana ũhũthĩri wa ũgucia wa thigara. Rĩu twathiĩ harĩa ngathĩti ĩno ĩrehaga maũndũ ma mbica, na twarehe harĩa ngathĩti ĩno ĩrehaga maũndũ ma mbica rĩu nĩ atĩ ĩratuonia haha harĩ Agasti 27 kana mweri 27 mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2020, ĩratuonia ũrĩa kwarĩ mweri 27 mwaka wa 1656. Mũndũ ũgwĩtwo Dialoteli nĩ arĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa mabũrũri ma Afrika OAU, na mũndũ ũgwĩtwo DC Mwinga, MDC Mwinga nĩ minister wa kuma kũrĩa Zambia, na mũndũ ũgwĩtwo Robert Matano nĩ assistant, arĩ assistant mũnini kana mũnini wa minister maũndũ-inĩ ma nja ya bũrũri. Marĩ na gĩikaro na andĩki a mohoro magĩthondeka maũndũ megiĩ ZAPU na ZANU, ciama iria ciakoretwo thũ kana rival cia gĩũteti in Rhodesia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zimbabwe. Rĩu tũtigĩthiĩte oro gũgĩthiĩ tondũ rĩu twakinya na twa twauma icio cia mbica, rĩu twagĩkora rĩu maũndũ megiĩ ũndũ wa kĩeha, na ũndũ ũyũ wa kĩeha nĩ wa gatagatĩ ka bũrũri, na twakunya twarũmanĩrĩra na ũndũ ũyũ kinya benji ya 24. Ndeto ĩrĩa twakora haha ĩrauga nĩ ndeto ya kĩeha. Families left in pain as wave of suicide claims men in Central. Rĩu kũragĩtuĩka kwĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ ũhoro wa kwĩruta muoyo nĩ wongereire na mũno mũno gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya kana Central, kũringana na ngathĩti ĩno ũrĩa ĩragĩkiuga. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ rĩu no mbu thutha wa andũ gũthiĩ na mbere kwĩyũraga gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, kũrĩa kũratuĩka namba ya andũ arĩa meyũragĩte rĩu nĩ ĩkĩrũkĩtie na gũkĩrũkia. Kũragĩtuĩka andũ 93 nĩ meyũragĩte kana makeruta muoyo kuma na mweri-inĩ wa gatatũ kinya mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kanana, na riboti ĩyo nĩ kũringana na maabitha a borithi. Ũndũ ũyũ ũrauga andũ a 93 ũronania nĩ gĩcunjĩ kĩa 47 gĩa kwĩyũraga kana kwĩruta muoyo kĩrĩa gĩothe, kana ũndũ ũyũ ũrĩ na andũ arĩa meyũragĩte gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ aingĩ mũno kũrĩ arĩa meyũragĩte thĩinĩ wa bũrũri mũgima. Kũragĩtuĩka gĩtarũ kana gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana kĩa andũ arĩa meyũragĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ rĩu mwaka wa 2019 kĩarĩ kana mwaka wa 2019 nĩkĩo gĩkĩro kĩa andũ arĩa meyũragĩte mwaka ũyũ. Rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ rwa Kenya Bureau of Statistics KNBS rĩu rũronania atĩ andũ 196 nĩo marakorirwo magĩkua mwaka ũcio ũrathirire, andũ 196. Na nĩ wakĩona ihinda rĩrĩ rĩu kuma mweri wa gatatũ Central iki andũ arĩa meyũragĩte kinya mweri ũyũ, kuma mweri wa gatatũ kinya rĩu nĩ 93. Gwagĩkĩonekana namba ĩyo nĩ nene mũno ya andũ arĩa meyũragĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Central kana Mount Kenya maringithanĩtio na ũrĩa kwahanaga mwaka ũcio ũrathirire. Kũragĩtuĩka ngũĩ cia kĩmũciĩ, mathĩna. Nĩmo maracũngĩrĩria andũ mathiĩ na mbere kwĩruta muoyo, na kũragĩtuĩka atĩ andũ arĩa mareruta muoyo nĩ arĩa marĩ na gatagatĩ ka mĩaka 30 kinya mĩaka 50 na gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Kĩrĩnyaga na Kĩambu nĩo monekanĩte kũrĩa andũ aingĩ mareruta muoyo, tondũ andũ 25 nĩ maronekana, andũ 25 nĩ meyũragĩte kuma March kinya August. Kĩrĩnyaga na Kĩambu nĩ andũ 25 meyũragĩte. Nakuo Nyĩrĩ arĩa meyũragĩte nĩ 17 kuma mweri wa gatatũ kinya mweri ũtũrũ wa kanana. Nakuo Mũrang'a arĩa meyũragĩte kuma mweri wa gatatũ kinya ũtũrũ wa kanana na 16. Kũragĩtuĩka atĩ andũ atandatũ no gire nĩ merutĩte muoyo ihinda rĩu kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kũragĩtuĩka ũrĩa mũnini mũno harĩ kwĩyũraga kana kwĩruta muoyo harĩ ihinda rĩu nĩ mĩaka 11, na ũrĩa mũkũrũ mũno nĩ wa mĩaka 70. Kũragĩgĩtuĩka atĩ kũragĩtuĩka andũ aya othe mathiĩte na mbere kwĩruta muoyo nĩ gatagatĩ ũguo ndakwĩra ka mĩaka 30 na mĩaka 50. Na kũringana na komanda wa Central, nĩwe ũgwĩtwo Patrick Lumumba, agĩtuĩka atĩ kwĩruta muoyo nĩ mahĩtia mũno, na arĩa mangĩnyitwo makĩruta muoyo rĩu makoragwo makĩng'etherwo nĩ kĩoho kĩa mĩaka 2 njera akĩgeria kwĩruta muoyo kana ũkĩgeria kwĩruta muoyo, ona hihi ũhũrwo baini na ũthiĩ na mbere na kuohwo kana wohwo cioho icio cierĩ. Tũgĩthiĩ kũrĩa Amerika rĩu nĩ atĩ kĩngũngwa gĩthagathago na warĩ mwarĩ no ithiĩte na mbere kuonekana Amerika, kũrĩa kũratuĩka andũ erĩ nĩ mararathirwo rĩrĩa maabithaa marahũranaga na arũrũngani arĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩtuthũra warĩ mwarĩ na gĩcigo-inĩ gĩa Kenosha, na taũni ya Kenosha. Na kũragĩtuĩka marakorwo makĩ mararũrũngana nĩ ũndũ wa mũndũ mũirũ ũmwe ũrĩa ũrarathirwo nĩ maabitha a borithi, na aracoka video yake ĩratherema, na kũratuĩka aroragio ũrahũrirwo njirũngi kĩmũrutio harĩ ciana ireroreire. Hatirĩ ndũtanganja, twakinya benji ya mũthia ya ngathĩti ya Daily Nation, na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩratarĩria atĩrĩrĩ, bũrũri wa Tanzania rĩu nĩ ũgirĩrĩirie ndege ithatũ cia Kenya gũkorwo igĩtungata bũrũri-inĩ ũcio wao. Na kũragĩtuĩka rĩu bũrũri wa Tanzania wahota kuongerera ndũgamano gatagatĩ kao na Kenya thutha wa kũgiria ndege cia Kenya iria iragiririo. Na kũringana na rũhonge rwa ũkui wa ndege bũrũri-inĩ ũcio, nĩruo Tanzania Civil Aviation Authority, TCAA, rĩu nĩ rũrakanjire thabarĩ marũa kana rũrakanjire license ya ndege cia Kenya Fly Forte, kambuni ya Fly Forte ĩrakanjirwo, Air Kenya Express na Safari Link Aviation, kĩrĩa kĩronekana nĩ ũtiganu ũrĩa rĩu ũthiĩte na mbere harĩ mabũrũri maya merĩ. Kambuni ici cierĩ ikoragwo ikiuma gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ kũndũ gwĩtwo Kilimanjaro na Zanzibar. Hatirĩ rũtanganja na mũthia wa marĩa twagũthagathagĩra rũcinĩ rũrũ gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV. Tũgakwendera ũtindie thayũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na ngũcokia ũrĩa twambĩrĩrie ngathĩti ĩno tũkĩmĩambĩrĩria, kũrĩa ngathĩti ĩno ĩgũkiugaga kana headline ya ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ rĩu bamĩrĩ ya Ngirita kũrwo nĩ itonga, ngari marirũ marirũ na indo ingĩ ta mĩgũnda iria kũratuĩka kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria marauga rũrauga indo ici ciaumanire na ũhoro wĩgiĩ ngukumio na nĩwamenya makoretwo magĩtuĩrio na ngukumio ya rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ rwa mamirioni ma mbeca rwa NYS. Hatirĩ ũndũ tanganja tithia thayũ, ngakwendera mũthenya mũhoreru. I love you, miss you, check me while I check you again. Tunakupenda tena kwa sana.